Riri meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene tũrorete kĩa mwaka wa 2017 manjĩrĩirie na njĩra ya andũ kwanjia kwandĩkithio nĩguo makahota gũthurana. Andũ nĩ morĩtio matigĩrĩre nĩ mandĩkithio. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka nĩyo IEBC ĩrugũririe mũtaratara wa andũ kwĩyandĩkithia mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro ũcio ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere nginya tarĩki 15 mweri tũrorete wa gatatũ mwaka ũyũ. Marĩ na gaikaro mwena wa Gĩthumo na governors ao atongoria a mũngano wa CORD nĩ morĩtie mũingĩ woe kanya gaka kwĩyandĩkithia nĩguo magatua itua harĩ utongoria wa bũrũri. Wakenya wenzetu wajitokeze kwa wingi mahala popote walipo. Mwenye kitambulisho ambaye hana kura, wakati ni sasa, ili wajiandae kwa uchaguzi ujao. Ona kuhana ũguo atongoria nĩ morĩtie kamĩtĩ ĩno ya ithurano yongerere ihinda rĩa andũ kwĩyandĩkithia nĩguo gũtigĩrĩrwo andũ othe nĩ mateithĩka. We as CORD have asked that it should be extended for 60 days this particular time. Then those who will not have registered by that time can then register next year. Equally and more importantly is to emphasize the need for the Registration Bureau, the Registration of Persons Bureau, to expedite the release of pending identity cards. Atongoria ya ngwatanĩro ya CORD mathiĩte na mbere na kuga marĩ na mwĩhoko IEBC nĩ gũkorwo ĩrĩ na kĩhooto na waragania ĩkĩandĩkithia mũingĩ. Tunaona kuna ubaguzi. Kuna eneo zingine ambayo zina watu wengi zaidi ambaye wana vitambulisho na hawana kura. Wamepewa vifaa chache kulingana na vingine ambayo wamepewa vifaa mingi zaidi. Tungependa kuona kama hii makosa imerekebishwa mara moja. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno marĩ na gĩikaro na governors a CORD kũrĩa mwena wa Gĩthumo kũrĩa marĩrĩirie igũrũ rĩa mĩtaratara ĩrĩa mekũhagĩka mbere ya gĩthurano mwaka mũku. Marĩ na mũbango wa kũhũthĩra governors gũtigĩrĩra mũngano wa CORD nĩ wamenyeka nĩ andũ matũũra-inĩ, tondũ governors aya nĩo makuhanĩrĩirie mũno na mũingĩ kũu matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.